Nĩ mathiko-inĩ ma mũhũri biacara na mũteti Lawrence Kariuki Nginyo marĩa matabanĩirio mwena wa Tigoni kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa atongoria matiganĩte maririkanĩte Nginyo na njĩra cia mwanya. The late Nginyo Kariuki was a very principled man. Not just a principled politician, but principled in everything he did and a fighter to the end. Nginyo was indeed a very compassionate man. Somebody who, even in his moment of pain, when he was ailing himself, he would still have time and an ear for other people who are also going through some difficulties. Ona kũrĩ ũguo, ũteti wĩgiĩ riboti ya BBI nĩ wĩyumĩririe igongona-inĩ rĩrĩ, gũkũ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga agĩkinyĩrĩria kuuga atĩ matikũgũagũa harĩ gũkinyanĩria mendekithia ma riboti ya BBI. That the meaning of the handshake and BBI, that we change course so that this country can be able to move forward and to develop much faster than has happened up to now. And we are not going to look back on this. We will not be distracted. Raila augĩte atĩ ũmwe wa muoroto wa BBI nĩ kũhũrana na ungumania, gũtigĩrĩra atĩ mbeca cia mũingĩ itinarĩkĩrĩria mĩhuko-inĩ ya tũrĩa nĩme, mĩario ĩrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ Minister wa ũtambũrũkia wa mahinya Eugene Wamalwa. Thirdly, we want to deal with this cancer of corruption, not just in words, that you are walking around with sacks of money in terms of Harambes and investing in heaven here on earth. We want you to invest here on earth for development. As Mzee Nginyo leaves us today, I'm sure he's very proud of our president because he has kept the faith, and his commitment towards fighting corruption, the resolve has only gotten stronger, and so has the commitment. Oho Raila augĩte atĩ BBI o ũndũ ũmwe na ngeithi cia thayũ gatagatĩ gake na Uhuru Kenyatta nĩ ikoretwo ikĩgĩa na umithio harĩ kũnyitithania Kenya. Senator wa Siaya James Orengo agĩkindĩra ndeto ĩno. We want to ensure that tomorrow a Kikuyu can go and work anywhere in the country and will be recognized as a Kenyan. The example that we've been given with His Excellency the President Uhuru Kenyatta and Right Honorable Raila Amolo Odinga to bring Kenyans in one tent. I think this is what Nginyo Kariuki desired in his life, that we should be in one tent. We may be different people, different experiences, different cultures, but in this melting point called Kenya, this tent, we can be able to propel this country to greater heights. Nao atongoria kuma kaunti ya Kiambu nĩ morĩtio makorwo na ũrũmwe nĩguo mahote gũtungatĩra mũingĩ wa kaunti ĩyo na njĩra ĩgwete. We want to bring all Kiambu leaders together through the leadership of the governor, and he has said it is time now that Kiambu leaders are going to sit together and there shall be no fight again. Nginyo nĩwe warĩ mwambĩrĩria wa kĩama gĩa The National Alliance, nĩkĩo TNA, na egũtũũra aririkanĩtwo nĩ kũrũĩra wĩyathi wa ciama nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ maingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'aram.